maita ndogio ke wone moiki uria oiguaga watomire ciana ciakwa itune njwere uria watomire mbuto wera githene moiki mothako githene moiki kirorherwa moiki okuona ndamukorire mbaya mwe Muranga ya mieo ndeurange kora ndorete giana ta nyamu iugureirwo ni itarara uria itwarage nyingirete githie kurio hindi iyo kuigua ngaria wira-ini ndamitigitio roma ici igikwo savici ngeciria nyue kamwe kamiehu wathiaga ku mwana wakwa ndathiaga Nyeri kugira mbuci yakwa wira-ini tanu thutha twanaga ta andu mamenyanite miaka ikumi aheaga uhoro ngomba gwitikia ndanaga ta uyu thiururitwo no ndukanyite na mahitia mukuru ahiki ni indo cia thakame na ndika mathai ya kurithia ngeciria nguthukio roma ici excuse me ngera motoka niguo ndionage uri akuhi ndonirio wendo tari murugurie mami witu thitima ciagwatio ngithituka ngiririkana nyuma wira-ini ngimwira ni nguthie ngimwoya ndeti kaba tukonana muthenya ungi nake agiukira akihimbiria akinjira no nginya menye gwake kweri njire kure giaga ime kwina riua ya wanjiro witu wa murungi anake athiko ici muraya ni akerwo ati niyo indo twakinya gwake ngituguo wega ngiria na nginywa mami witu maheni ni moruo na ngiungania ndiamenyire kai wahanaga ta karuru kweri mwana wakwa wahanaga ta uyu thiururitwo ona nie maitu kinya muthi uyu ndiciragia korwo tigethi twari nakio no nginyagia korwo atumitwo ni ngomo kianyarire njohi yarika kiongo giukira hana ta mundu uroimwo ni ugo mami witu ngihingura narua ngwete nguo ciakwa kinya mutoka-ini ngiura mwaki ndakinya thagana ngari ikiurabare kiura gikingi ta ndurume hau ndarutirwo ni ahituki ngitwarwo borithi kinya thibitari itakwiigua kengwira kuona riro tigukura wanaruo na narumenya mami witu ndi thibitari ngithimwo thakame ngimenywo ndanyuite kinya iria ngananie ngirokia igoti-ini kuura gikingi gutwarithia ngari ndi muriu ndathomerwo ndiakararirie ngitunywo marua na ngiorio curu mieri itandatu na ngivutwo ngwenda unjire mami witu muhiki ta uyu wa mikosi tungimwika atia niguo amenyekage ari muingi-ini ningukuonia uria tukumwika tukumwikira mbugi ngingo tucoke tumwore ruo rothithi niguo amenyekage akituka ningiangira mama acio mothe tukumutumira kaini maikarage nake